Gũkũ nĩ kwa Kikuyu podcast. Andũ maroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ Rigathi wa Gachagua atanathiĩ mĩrũrũngano ya Gen Z? Ũmũthĩ nĩtuonire andũ aingĩ mũno, even politician meyumĩrĩtie thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno. Nĩtuonire celebrities like mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Kĩrũmba. Nĩtuonire celebrities arĩa tu nameless, akina Wahũ, we saw them. Na celebrities arĩa megatũ bũrũri-inĩ wa Kenya, we saw them thĩinĩ wa mĩrũrũngano ya ira. Oho nĩtuonire kana nĩtũronire mũndũ ti Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, wakiri Ndegwa Njiru and the rest thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo nĩmaumĩte hanini na marathiĩ maraigĩrĩra mahũa kana maraigĩrĩra mahũa makĩririkana Gen Z arĩa moragirwo mwaka wa 2024. No thĩinĩ wa maũndũ maya mothe magĩkĩka, Rigathi wa Gachagua ndanonekana handũ na ndanaiguĩkana akĩaria. Andũ makoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ Rigathi atanaumĩra? Now Rigathi ndanaumĩra nĩ ũndũ wa itũmi ici. Namba ĩmwe, angĩkorwo Rigathi nĩaraumĩrire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩyo, nĩ kũngĩrĩ na narrative ona thaa ici ĩngĩratambio gũkũ nenda-inĩ makiuga atĩrĩrĩ, kana narrative ĩngĩrĩ atĩrĩrĩ, atĩ Rigathi nĩye afuerete kana nĩ abandĩte mĩrũrũngano ĩno yothe. In fact, kwĩna already bloggers akuma mwena ũyũ wa regime ĩno marageretie kũrehe kana ona marageretie kũrehe narrative ĩyo atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ behind mĩrũrũngano ĩno. No narrative ĩyo ndĩnaruta wĩra. Angĩkorwo Rigathi wa Gachagua nĩaumĩrire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, nĩ kũngĩrĩ na narrative ĩyo atĩrĩrĩ, atĩ nĩye abandĩte mĩrũrũngano ĩno. And that's why atanaingĩra kana atanonekana thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno. Rĩkana Rigathi nĩye akoretwo mũndũ ũrĩa akoretwo akĩaria mũno thĩinĩ wa Kenya, na nĩye akoretwo akĩruta mahĩtia regime ĩno. Rĩkana Rigathi nĩye akoretwo akĩagithia andũ aya toro. So angiumĩrire mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, still hatingiuma hega. So Rigathi ndangĩingĩrire thĩinĩ kana ndangiumĩrire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno nĩ ũndũ wa narrative ĩyo, na narrative ĩyo nĩngĩtrendire mũno, especially nĩwona kũrĩa ta Kiambu Road ũrĩa kuma, nĩmuonire Thika Road ũrĩa kuma, na ngwĩciria Rigathi gũkinya harĩa akinyĩte arenda rĩtwa rĩake rĩkorwo rĩ very clean. Na kũngĩkanathiĩ rĩngĩ maũndũ mehe, ndangĩenda hihi gwĩkora atĩ rĩtwa rĩake nĩragwetwo kũrĩa ICC nĩ ũndũ wa andũ gũkiuka humanity kana ya andũ, tondũ narrative no ĩkĩrĩtwo. It's not good at all. Now mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ kana mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrekĩkire mũthenya wa ira, nĩ mĩrũrũngano yũkĩte ĩkonania kana ĩkonia thĩ ng'ima that andũ nĩmabatiĩ gũthikĩrĩrio. To ũguo tu, nĩonanĩtie atĩrĩrĩ, all sovereign power belongs to the people. Atĩ andũ mangĩaria na mwario ũmwe na maumĩre no mainainie. Oho hashtag ya Silent Numbers ĩkoneka nĩraruta wĩra mũno. Oho mĩrũrũngano ĩno nĩyonanĩtie atĩrĩrĩ, thirikari ndĩagĩrĩirwo gũka kũmeria opposition leader atĩ makoma feel safe, tondũ marafeel atĩ opposition leader nĩ agĩtie tu mĩrũrũngano na iguo Raila nĩameririo. No rĩrĩ mĩrũrũngano ithe ndĩrĩ kuo.
In fact mirungano iria ekuo ena urito munene gukira mirungano iria Raila etagia. Mirungano ino ni tofauti todo anake nio mareta kana mathondeke mirungano ino nirathondekirwo guku nenda-ini negakorwo very successful. It's a lesson that leaders should listen to their people. Matiriro weka uria andu ao matarenda kuigua. They should listen to their people na meke uria andu marenda kuigua. Kana meke uria andu a bururi ucio marenda. Riu Akenya uria marenda uguo niguo gubatie wikwo, not uria o enyewe marenda wika. Because sovereign power belongs to the people. I think they have learned, but they have learned in a long way. Remember, mirungano ino ironania atiriri kana ironia atiriri, ona regime iria ingi igoka angikorwo Rigathi wa Gachagua, angikorwo Mwangi Matiang'i, angikorwo Kalonzo, nio magaform next government, ona matigecirie ati magakome handu hega muno, managa guthikiriria andu magekora oiri mariri. So they should take notes, because kwena likelihood nio makoya thirikari next kana nio magaform regime next, tondu regime ino kwena hoteku munene muno ati no yage kwendwo ni andu na no yage guthurwo kumana na uria tuonete tondu na popularity. So they should learn from this regime. Magirwo kona notes makiandika handu that man wa next regime mageka uria andu marenda, no manoka kuhinyiriria andu kana meke uria andu matarenda, magekora o haha. This is a revolution. Revolution ino ikuwe miakege eguthiathia on opposition leader dagako emudu, because andu a Kenya nio maretetera. Revolution iri ikuwe ni atiriri thini wa bururi wa Kenya, we don't need opposition leader. Todo opposition leader they are being compromised, makabie kuinana rwimbo rwa atongoria. No ndurime ho ni atiriri, they know and they have known that andu mena power nene. Hego mwingi ugutuika opposition, opposition yo ina hinya mwingi muno, ukira hingo kwina opposition leader mundu ungiko compromised. I hope they have learned that, and I hope they do maundu maria andu marenda, not wika maundu maria o enye marenda. Mana form next regime moke kuhinyiriria andu magekora o haha. They should take notes. They should learn from this. They should learn from it. Todo madha konao ni magekora o haha. Anyway, gune podcast moni manyu ne mariko inyu murona tia ndamune gityo kinene muno mu subscribe thini wa channel ya ku podcast, todo oguo neguo wikarite na oguo neguo kuri. Anyway guys, it is what it is, na oguo neguo maundu maikarite, na muthenya rucio ni mukona andu makomira magathi wira tagute kuhuanaga kana tauta magathi wira ta muthenya wa ira tauta ina maandamano, mukuona andu ria makomira wira. By the way, muthenya o muthe yani itakuwa kama kawa. Anyway, it is what it is. Go Niko podcast. Thank you.